Muthee Kiengei, Pastor Ben na Keziah wa Kariuki nĩ maũmbũrĩte na gũkũngũĩra ndeto cia magegania. O mũndũ kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ marĩkĩtie kũ-reveal some wonderful news kũrĩ mafans na arũmĩrĩri ao. Na Muthee Kiengei akiumbũra ndeto cia magegania ciĩgiĩ kanitha wake wa JCM, kanitha ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgĩa ngumo nene mũno kũrĩa mwena wa bypass. Na Muthee Kiengei akaumbũra atĩ nĩ marakinya handũ nginya makagĩa na overflow. Kanitha ũihũrĩte biũ, ashirika amwe magakorwo magĩikara nja, no Kiengei nĩaumbũrĩte atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie kũ-expand kanitha wake wa JCM. Kiengei akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kũ-expand kanitha ũyũ wa JCM such that there will be no more overflow. They will be now be able to accommodate every single person who will be attending their church. Akiuga hakuna kusimama anymore na it is all sorted out. Kiengei akirekereria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ ashirika ake. Akiuga atĩ people had left church but they never left God. Then their church is back, where you lift your hands without being judged by anyone, where your tears will roll down and no one will ask you why, where compassion is assured that someone will see you hopeful for tomorrow, a place where your imperfection is brought for God to perfect you. This is your church. JCM is expanding its tent from today. Our overflow will now sit down in the church comfortably. Sunday hakuna kusimama wala kupigwa na jua. It's bypass for Jesus Christ. Wow, Kiengei akiumbũra atĩ there'll be no more standing. Gũtirĩ mũcirika ũrĩkorwo atĩ nĩaga gĩtĩ kana aga gwa gũikara. Kiengei akiumbũra they have expanded JCM church na nginya akorwo akirekereria mbica ici proof atĩ nĩma JCM is now expanded to accommodate everyone. Na Keziah wa Kariuki nake on her end nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani wa mwanya mũno, ũhotani ũrĩa arakenereire na njĩra nene mũno. Nĩarĩkĩtie gũkorwo verified on her Facebook page. The official Facebook page ya Keziah wa Kariuki is now verified. Na Keziah wa Kariuki nginya agĩshare a screenshot kuonania atĩ nĩma nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra this blue tick. Akiumbũra finally atĩ she is verified on Facebook. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.